makiria mwiroreri wa Kikuyu online media tukirego kogwa nigetha tukorwo tukihura story kana tukipiga story na mtu anaitwa Kikuyu Trending News akere haha ndenda kurokeraniria na ithuĩ nigetha tumenye maingĩ eto ni mukoretwo mukimuona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ arakora gĩtrend tondũ wa kaũndũ gaka gagwĩtwo Kenya njĩrĩria hau na nĩgetha tukorwo tukĩaranĩria nake nĩgetha akorwo tũgĩteretanga maũndũ matiganĩte ũhoro wa mũtũrĩre wake hau ũguo ha baby mama na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte no ndikwamba gũkorwo tũgeithie reke twambe ngeithie mũno wakwa na rĩngĩ Right, you're ready. And it's a definitely Chemi from Chemi Media. And it's going to be a new one. The Kikuyu Trending kana the newest couple in town. In town? Yes. Kwanza nataka kwanza tupige look. Tunaona amepiga look. Ameng'ara. Hii kazi ya Luciana hii. Ni kazi ya Luciana? Luciana anafanya kazi mzuri pale kwa nyumba. Kiona nimeng'ara tu najua Luciana amefanya hiyo kazi. Amefanya hiyo kazi. Geithia mafans ya kumu. Mwiroreri wa TV ciothe haha ngona Chemi Media, ngona ngona Bamasi, ngona maihoire gũkũ. Kamera nĩ nyingĩ ni Mombis, Gĩikaro wa Mbui, Jama TV. Ĩretagwo atĩa? Otugi TV. Ndĩmũnyite ũgeni na wa mbere na gĩkeno ndĩmũnyite ũgeni na nĩ thengi mũno kũrorera channel ici na mũma subscribe mũmakinyia subscribe ngirigana rĩmwe. It's pleasure kũndũgamia haha mũkĩnjũria ciũria. Bado hatujafika but gonna tufikisha hapo. Ni maombi mzuri. Yeah, but we're just trying. Wale kwa nyumba mambo iko sawa. Unless ngoko ya keji mutikana ndogo. Tokorohe mundu rakwirorera kwa rita ria mbere hina ketwire maritwa maku mothe umite ku twambiririe hau. Ni njitagwo muhea wa maingi. Ndo mathi ugaigwa makijita jita karitwa no ritwa. Sekata kujita AI. No njitagwo muhea wa maingi gacairwo kuria Murang'a kundu gwitagwo Kĩrĩa-inĩ thomero kũu coka ngĩũka na gwetha ngĩũka kũhang'ana gũkũ. Twakũmenyera harĩ ũguo ha Kikuyu Trending News. Na nĩ ndonete kĩnjuge tũtũrĩti rita rĩa mbere gũkorwo kĩhana hau waugire atĩ wambĩrĩirie YouTube Kwenda njoke na thutha. Hanini tũhutĩrie nĩgetha tutĩrie igũrũ rĩu rĩ nĩgetha njoke kwambia YouTube yakwa rĩ nĩndarĩ na relationship for the longest time miaka ta itatũguo ngegerera maũndũ maingĩ ngegerera maũndũ ma depression ngegerera maũndũ kahinda karĩ karitũ mũno mũndũ gwĩtwo Chemi Media ngegerera kahinda karĩ karitũ mũno na rĩu gĩcagaca-inĩ kĩu rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia kũrecover after rĩu kuma relationship-inĩ ĩyo rĩ ngĩgeria kũrecover nĩndagera gwĩka kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũrĩa nĩ ahũthĩtie mũno akonaga kandeno agatitaguo rĩu ndenda hĩndĩ ĩmwe kanyona TV-inĩ hĩndĩ ndakanyona TV-inĩ rĩu nĩguo ngwambĩrĩria ukagĩambia na tu voice over nĩ mwĩto voice over ũguo ndoka Ngai akĩndathima channel ĩgĩkũra na rĩu ndakinyona mĩtambo-inĩ rĩu akinyona mĩtambo-inĩ wagweta kĩndũ toxic nĩ kaũndũ karĩkũ ikĩrĩgano rwakwa nĩheanĩte mũno na ti wega play victim tondũ ingĩheana like mũno rĩ ndahota kũhanda ndĩra play victim no nĩndagereire kahinda karĩ karitũ multiple cheating treatment nĩgwĩte nginya handũ ndaugaga atĩ ndanathiĩ ngahũrwo na ndabara ndaciabanga nĩ in-laws no nĩ kahinda karĩ karitũ. Currently, tutigane na mambo ya current relationship yangu relationship yako kwa kahinda gaka rĩ it's the best relationship I've ever had. Niĩ ndirĩ ndona wendo ta ũrĩa nyonetio penzi ni moto ona kũrĩa mũciĩ maũndũ mesa mũciĩ mwandu wa thaa ici ndĩratitoria pesa cia like yani head to toe ndio sigana head to toe ingĩka approximation rĩ kiratu tuge ndahota kuga figa ingĩ haha mone tarĩ kĩrĩa feel free kiratu nĩ kĩa 5,000 mũbuta naguo nĩ wa 2,000 37 jacket nako rĩ jacket nĩ karaihu tu twendagio 400
no Luciana akahura bathi haria nona gakeruga gaka nako ni ga 15 alafu uje YouTube channel na pesa. YouTube na mbeca. Kihara no kio kirathukia no tugwetha kiria. Tugwetha ni ndimo ni kure ko implant. Ni tuguthondeka maundu macio. Kirathio githongete no na muthuri ajiria atiriri. Riu we ni guto. Uguo gucereke githia tawako kumira. Ye agane guwe kore adirenda riri. Tuge kiria kuri andu aingi mena toxic relationship maundu magitiganite na ni watwambiriria tuta online media keke no nyende korwo kimera kaundu maybe mtata jua zima red flags Yuri akorwo wina relationship red flag ya mbere wa yuko kwa naona thimu yo ati mugaga ati simu ni yangu kila mtu na simu yake hiyo thimu ikira usigojeshwe kuonoria na kitu control ndukarori ni kindu kihotire kurora uguo thimu yorora angalia akomure ingĩ umenyete ni tene kindu kingigira kwira mundu relationship ine ri undu uguo kurituhere nie hindi yo ndageragira maundu mau ani kwira kwa mwaka umwe ni ajirite riu ndi mwaka umwe tana thimu yake 3 ruga ngiona ni uri mwana aje to ni ndete wendo wori ndathi miaka ii ndirauma I think it's good ona red flag inde cia mbere ri tondu mundu muruda cenjagia a bad person hata wai change ona red flag ya mbere akuhereria akwira ngaki ni gukwagia gutiragira uguthi na mbere guciona na riu kinyaga handu ingiko toxic kuonaga red flag cikaingiha riu wengine red flag tikumakaria like ona it's a normal thing he will change or she will change ona uguo the moment wa biko na red flag uma hindi mutana thimu tondu ko waste time ni ndai stream kama ingikuno nginya Hakuhi nginya kiroto ta giki giakwa kia media kiurire thi uguo toka mapema men ni maragetha maundu maya na you being one of the nice people na channel kuita ni ndera atiri metekera kwa uto so kuo rukagereire ucio ndira hostire agereire miaka 17 na thina wake wari gukira mathi gucira haria na aciari magathi magacira ndekuheana mwena wake no mutumia ndekuheana mwena wake uguo kugaga amaman I can't speak up kiu ni kiambiriria kimwe gia gukorwo wakora no urahinyika ndukwaria uguo men out there speak to your friends yabia ko rito hari na arata ni acio ni meguteithiriria na meciriria ukaragia ko mundu wako ni na look for help counselors mutigetekere gukira na mathina maya. Do you think depression ni roraga ni ratuma na ndahota kuvurwo no nona athuri ngionaga irabu-ini kwa ile mundu ucio akoragwo kirabu athuri acio makorwo magite kunyihia ndakainike tene rĩngĩ maũndũ marĩa ũrĩ gũkora kũrĩa mũciĩ some of them uguo depression ĩrachangia ona thĩna wa njohi tũraigua ũgĩtinda ũkiuga atĩ BP nĩarahũra na njohi I think nĩmagĩrĩirwo marore bado mĩciĩ tondũ depression is the root cause of most of the alcoholism niĩ ndanyuire mũno rũa ngakona akĩnjĩra karũgano gakwa lakini ndandũ ngirus ndanyuaga ũguo ngainĩkĩrĩria ndamenyuaga ũguo na ndihana gilbis ndaringaga ũguo rĩu ndaringa-rĩ gwakĩa-rĩ nona rĩu hwaĩ rĩu ndanyua-rĩ ngagĩkena no gwakĩa mũndũ ũrĩkũ ndio mũndũ ũrĩa rĩu athuri arĩa matuĩkaga hooked rĩu mũndũ ũcio waikũnyua nginya thaa 4 tondũ wanyua nĩyo hakiri irahota rĩu gũfunction wega acoka sober stress uguo depression nĩ ĩrachangira handũ na tondu ritagwo Kivu na ritwa Kivu ni rithukirio rithukirio ritwa muno na rimwe kaigua andu makiuga atiriri najua mavijana wa brown skin kuna vyenye riu ugakora atiriri most of the times tuge ndimwiretu ngenda kudate mundu ahana uguo tondu niagwika na ki tuseme is it because tunamenya kuiguaga urugano rwaku no uturehere tuigue the other side of the story from who kwa sababu I know rekerea mwena uria ungi no nginya ukorwo na kire tondu gutikuga atiriri ati wi kijana handsome gutikuga gutiri andu angi makuonaga abere ritwo Kivu actually miaka ya 2013 ndio twari anakeri na wapoire ritwo Kivu na Brown ni yakite ati mutheci ni ndira nikana maretwo atia ni ndaira so ndahota gukona ni tiari mundu mwega but gutuikaga mundu wakinya borithi mbere no wiguaga uguo nake ko haria ri auge ni akuheana nie ndingigiria heana
tondu riu ri ni twathire na mundu akihiri na njira ciake na tukagia na relationship njega toka no tukireraga but need ona ngigua no ikuyure ngikonge maka ndo unless ukikuheana ndeto cia maheni na kuringana na wandu mwako uria ndaheanire ri I was sorry ona ongirora hau atiri kindu atigia gufiki kana ki koguo ano nyende umire no nyende kuona andu mangi alafu jigwa ukiga miaka ya tene kai wena miaka miigaga bai yakadera 18 no they have bracket ya 25 to 30 Okay. 25 to 30 Away from that, turenda kumenya baby shower ni. Baby shower, we have a lot of surprises pale Mohia's Empire. Baby shower tutigothi muno. We actually na very best friend na Luciana wako ayuko kibeya. No very soon nituko tugika. Na afu Luciana ndaigwa wega. Uo nikioneka kikoretwo na frequency ya gwikira videos but video ni roka baby shower ni roka. Ikatoka mugira na limo sintabazu. Na nega mwita mukioe. Akone tukamugira ngai atukinyaneria no maundu maingi menjira. Era Luciana kaundu. Kamwe ugaga no wende kumenya. Luciana wherever you are. Maikikea kiama. Ndio tigeka. Nona. Hata nikukendania. Luciana naita kana gakwa. Ulio wa mtoto. I baby her. Alafu I mom her. She's like Luciana adiore ingimwe. No ndimwendete muno. For seeing an imperfect person na kumwenda imperfect, I don't even know what I can say. No adiore ingimwe. Get emotional. But even in our videos, I think the laugh is evident. You can see. Alafu Luciana anaika kila wakati yake. We are the most imperfect couple. We are the most imperfect couple. And looking at that woman, I see a strong woman. I see a resilient woman. I see a woman who nigogeta. Like hakuangalia hiyo past yangu yote. Tulikuwa namwambiaga. Takozikirite mwana hau. Naona computer yako ya nyumba. Dekirite mwana hau akajuragia. Na mtoto utakagi kuniambia. Like she knew before we could even be serious. Na agestick nani. Huwa ndio ria gamuri. Ano ria ndege ya kindu gya kwari. Imekea kwa ndo madeni. Wow, that's amazing. Yeah. That's a dream for every girl. And something I'm going to do for Kujuraga and So in 5 years time, where do you see yourself with Luciana? With Luciana in 5 years to come, the Mohia's Empire will be a real empire. Like build our home, we have our cars, we are running companies. You get Mohia's Empire to be like a real empire. Not at yako kajina ka YouTube. I think that is the dream of 5 years. Tutakuwa pamoja. Of course we'll be having still mtoto mmoja. So the Mohia's Empire will be like a real empire. Unaonaga is family. Yeah, na picture kitu kali. Hena ndo plan commenta. Ona akaitu akaida akatethi kumonetize YouTube gaka. Uo itukoto tukomenta ndona as much as never comment age. Ona hena kaitu dare ero hare karenda kuingira. Nimoga accept by the tugwekera ku group ni. So my joy to me ni joy hari nyumite no like it's a story of from grass to whatever. It akinya grace no dikikiwa dei hari adari. No nyende commenta kunyitirira ando haswa aya maroka industry. Ni tutadona tawabu yo agikaro haria. Yusatu tudini. Gakamenta Rwanda athi na kori. It is na kori taru event ni onene. Nikaraigwa security tondu kuna mundu ukwa tikira advantage. I get. So I can be there for what come out. Mundu hihi uremeto kumonetize YouTube yake, nito kumunyitirira, urenda nginya ringi. Tutamenta watu wengi. That is my dream and I want to go down as the person who inspired most people. Industry ni na ipo. Totia ige mahano. Je wana hoya mundu kindu au kazi. Wanoria mundu kiria ka gucokeria. Yeah, so I want to be different. Wow, that's amazing. You are humbleness and we are proud to have you in our group. Yes. Thank you so much guys for watching. Tumana mudogo totevo wa kudogo kwa Mohia's Empire na kitu trending news na nitoshokia gala muno. Ila mafans bye.
Ngalo cia mwanya mũrũru wake. Kamera tuligereirie bado bado niko na swali. He mũndũ wakwonirio ũkĩambĩrĩria YouTube channel lakini ũyũ nĩ wana wa mwĩra subscribe. Message to him or her. Mũndũ wa mbere kwanja rĩ, hena kana twakitaga nacio comedy. Na ndambĩrĩria rĩ, ona sasa sikijikiaga kwa comedy. Walisema huyo ameti ati anaenda kufanya Kikuyu. Hapa ni wapi? Muulize hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mimi sijafanya media. But nilikuwa I'm a professional DJ. No DJ ni na gina certificate cia ku DJ. Ni ugira haugia na karugano kaya. No ciere kikande no ringi atwara ko ndugiria ndi ari thoma. But sijafanya media. Ukutete. He mũndũ wakwonire agĩkũingĩria mahiga. Kanda icio to kana cio comedy. Acio nĩ mari mbere andũ mbere kunitenga. No ndamerire the rate at which I'm coming. You will not see me coming. Mweri ũmwe ndakinyĩte 10,000 subscribers. Ũguo mũndũ wĩ hau content creator ũrambia. Tukakue ngoro. Ithuĩ twanahũra content twathi kũndũ nginya tũkenda kũhũrwo no mũririkane. Like tumepitia through a lot in as much as tunapitia vitu mingi, being resilient. Nginya tugakinya haha tũkinyĩte. Tũthiĩ tũgakinya temi. No tũgũthiĩ kũnene. Ciũria no tuũria no rĩu light. About to wind up the video. Yeah. No, Jerry, I subscribe to all those channels that Kikuyu Online Media to make this industry go to another level. Bye bye, guys. Maslama.